Kuma okuria kundu twitaga Nyeri tukoretwo nake ihinda tukeria maundu matiganite especially tukeriria mbeu njithi ndi undu uhoro wa kwitikia na ningi uhoro wa rucio na mwikira wa maundu nigetha rucio ru ona ruo rutuike ni rwakinyanira na no kahinda kega na kanya kega nigetha tutoboke thiini wa ndereti ya muthenya wa umuthi. Ndakugeithia ndagithika ndakugeithia na salimika. Asante sana. Yes. Nituoka niweka wega na nigwenda ugeithie muthikiriria nigetha no coke witamburukia ringi ni undu wa mundu rehi ungikorwo ndakuiguite hau kabere na andu maumite rurana riu me guku. Yes muthikiriria wa Kameme ndakugeithia kuria guothe uri guku Kenya na nja wa bururi tondu ni tuthikagiriria kundu kuingi muno beyond the boundaries ya bururi uyu. Ngai arokurathima and is a big honor gukorwo durite gukorwo hwaini wa muthi gukorwo na ithui ha Kameme. Ngai arokurathima na niturahope ati tukiuga turikie time ira tugukorwo nayo haha nitukorwo twagwaka kaundu kana kangi. Wiki yakwa ikoretwo njega na ndire na maundu moru ngacokeria Ngai ngatho kuria rware no kwega. Ngai agaturathima muno na mbura na tukagia riu ka period gathiku cigana no guo kena kariwa riu oria ndakwiririo bururi uthakarite muno niguo na ni ugeithirio ni Professor Kibisho na salimika sana tuma nake kuria rware tuma na mathiko ma mutumia tukumagaragia wetagwo Nancy wa hinya mutumia wa elder wa kuria kanitha-ini wa PCA St Cuthbert na ni akugeithirie muno na salimika. Otherwise maundu ni mega na bururi ni urathie wega. Very good. Very good. Ni relative wa bururi ni urathie wega tukiuge haria mundu ariri utwaririe wega ku kungi generally kuige niguo tareke twambiririe riri kaundu wambite kugweta na no nyende tugakinyire hanini nigetha tutoboke okuo hindi wandikire proposal tuzoke hau hindi wandikire proposal na hihi wandikio wakwa proposal tucoke ho tuuria atiriri wa guthomithirie ki na niki werutire nigetha ona mundu uyu nake turaririe muthenya wa umuthiri ayo kuoya kaundu kuma ndeto-ini iyo. Thank you. Just to bring up to speed muthikiririo ura ingi koretwo tari na ithuĩ the first time ni twaririe horo wa attitude muonere wa mundu wa maundu tukiuga horo wa gwitikia na gwitikia ati ona maundu mega no maume kuriwe tugicoka tukiuga maundu maya mothe thiini wa muturire is a process. True. Life is a process. Ndathikiririe rugano rwa ngoni wa thuita ngeigua kuria aumite na kuria wa mwandikaga and it is a sure confirmation that life is indeed a process. Na njira andu ngera andu atiriri Saimo pati ya iria ya ndima ya rabu muno ri ni kindu gitagwo kirimu ha iguru. It is richest in what we call butterfat content. In fact gwitore the few times twageire na opportunity ya gukorwo na iria riracamukio ri ni twendete muno patio ya kirimu na mayanko uria wari na tuindo angiokire mucii to niokaga na migate iri ni twendaga muno kuhaka kirimu kiu mugate-ini na nigislapaga kaundu wekega nginya muno muthi kirimu na ikondo ni indo igiri cia kuheagwo gitio no ria cia hutia mugate. The richest part ya iria ri ni kirimu but for you to get that it has to go through fire. Thiini wa miturire ya andu sometimes turoraga tukona the surface o kirimu ha mundu turionereire gikari kiria mundu aratwarithia mucii wa mundu urio hana wega kanyumba karia Ngai amurathimite nako tumitugo twega twake and we fail to understand that behind the kirimuri is a process of boiling. Mundu aga subject to maundu sometimes matari mahuthu muno just to mold you and to bring the best out of you. Na just to kugucagucia na hau thutha nigetha njoke haria wanjuria nguga atiriri process ri to understand the process no mwaka umenye uria twaugire ati any product ithondekagwo
it is made to solve a particular purpose. Kindu giothe tuonaga giathondekirwo nigetha gituike gia kuhuthika undu fulani. So the need fata wa kindu kiu ri niguo wambire go exist nigetha kindu giki nakio githondekwo kihingie fata uriku fata uria. In humanity mundu wothe wombirwo ni ngai kuhingia fata fulani niguo wariwa. And as a result riu ni ageragirio a process ya kumuthondeka agatuika kindu kiria ombirwo ni ngai nigetha agatuika. So part of my molding yari hindi ndandikite proposal. Yeah, we were just talking about maundu magwete, I mean, being patient with the process. Na ndarithagia ngũkũ cia broiler ngĩkiona nĩ ciragia na mbeca na ngĩona nĩ ngũtonganga na ihenya, and the process can be accelerated. Rĩu ngĩandĩka proposal ngĩthiĩ kwĩ mũthuri ũmwe mũthuri ngũ njiguaga mũthoni mauaga nĩ kũrĩ itonga cia ngũ na itonga cia magigi. Ũcio ngwĩciaga nĩ wa magigi. Tũgĩikara thĩ nake na nĩ anjĩrire akĩnjĩra kiugo kĩa bata mũno atĩ Ngai aheaga mwana magego meri agacoka akamuhe mangĩ meri akamuhe mangĩ meri he andũ akinyaga riu akamune o rimwe a process that takes about 20 years. It doesn't matter how fast you want urenda magego ri Ngai nĩ amenyaga no akũhũre magego macio o rimwe mothe, but it is ordained that wagiro ni kumera magego omeri hanini ugaikara uguo kagia mangi. Sustainable growth, the moral of the lesson iria athomithirie ni riri ati sustainable growth should be gradual. Undu wothe wa kuhota kunyitika na undu wothe wa wina rucio ni ugiaga ni uthiaga kahora sometimes, and it is important to appreciate that process. Na you dedicate point ino kuri andu anini sometimes ni no wega kwiriria maundu manene, but ukiriria maundu manene it is so important that you understand maundu maya ni mokaga na ni matekaga time, and be gracious and be enough to move with the time. No ugetikira ati even within the course of this no agiru gukorwo gika kaundu. Na nikyo twaugire tukiuga even in the process ya gweterera, as you go through these motions of life, don't give up. No twike mundu wa gwetikira kuruta wira, that as you wait please be doing something. Korwa ena kaundu ureka thina ni ati twina andu maraiga gutiri undu wa gwika thina no hau hena that mentality ati there is nothing to do because metereire makirieterwo maundu nigetha meke is absurd. Let me be a bit brutal here and apologies. He maundu meri ni hakwa njitikitie na to mwaka metikio ni mundu wothe. Wa mbere ni ati gutiri mundu wi muoyo urahuhia ungiaga undu angika. It is not practically possible. The lowest level ya undu ungika ri ni kwirutira gwika undu. But the problem is society ituri, and it is unfortunate, tura define success with money. True. Money is one of the manifestations of success. But success is progressive realization of somebody's goals. Money is one of the manifestations. Yes, one of. Na unyite ni undu umwe wa maria monanagia ati mundu ni atheremete. Otherwise ni kuri andu matari mbeca but they are too warm in their families. That is success. Ni kuri andu matari mbeca na twana twao ri tutura tukenete hindi ciothe tukarehe gikeno nyumba tutire na maundu maingi ngai kamateithia angiko ni githomo magathoma wega. That is part of success. Ni kuri andu matari mbeca nyingi but mundu ucio hindi ri arahura kiratu rangi ahura kiratu rangi with so much gusto and enthusiasm because they know that this is what I am cut out to do. So it is important we right size money. Nitugita na muhahi munene muno wa mbeca to a point whereby unfortunately thina wa bururi uyu ri people can do anything in the name of money. Ona kwendia nginya mioyo yao kwa ngoma no mendie nigetha magie mbeca na gwiciria ati nduri uhotani ungi ungikorwo naguo utaribia. So niguo ndirauga atiriri he maundu meri nyingoragwo njitikitie. One, you cannot lack something to do. Ungikorwo wi mundu diligent na ungikorwo wi mundu urenda gwituma hari oreka ri na ndaugire nie mwene am an example nderutire guthomithia Kagumo High School mieri 8 itekuheo musara ni mundu 8 months, and that's not a short time. It is only 4 months shy of a year gutari kindu urona ho. But gikwira atiriri hindi ria mundu araruta wira ni uheagwo musara ukagia networks no ka hone your skills ukagia experience and those two other things, networks and honing your skills, are very very important aspects also of your life. Ugo no wega mundu kumenya uhoro wa kuruta wira. You cannot lack something to do. Number 2, anybody who is good at what they do
cannot lack somebody to engage them. Gutire hindi ungikorwo ati wi mwega muno na uria wikaga na ni waga ona Gikuyu ni kiaugire mwana wikio ndagaga muthambia. So gutire hindi ungikorwo ati you are too good with what you do ucoke wage handu ha kwinyitirira unless hena kaundu urabatara kwamba batiria ikiro hanini. Ndiko waigwa ndaiga atiriri, you know, the problem is ati twina a crop iho cora wiho witikitie atiriri nduri undu guo ungika kana ume no ndu ungika no uthondekeirwo undu ungika. I don't know, ndiamenya kana hihi ni kiundu gikoretwo kana ruhuo rukoretwo rukihurutana rwa andu marakira na ni anake aya nini marakira ona nwinge mundu ucio no muthomu and all that muciari ni amurutire wira wothe muciari arabata kumurutira no hagakinya handu ukona mundu ucio unless umwirire no ekio we mwenyewe ndangihota kuma na undu ucio na kugwikite atiriri. I think we would fetch it even further to our education system. Githomo gitu ri kiharagiria ma when we started tugithie tukuru ri yes taru ni ndirikana ni hindi ya ndatigire wira na ngiandika marua ma gutiga wira hema yanko wanjirire ndikane ane marua ndikere mami na ndikere aciari akwa itapite kugia footing njega na ngathie kuo ndina tuindo nigetha mone atiriri itua riakwa riri tirari riuru niguo tondu twathomithirio nigetha mundu akandikwo and we got conditioned na nikio gwatuika there are even some big five careers taru ithu tugithoma ni twarugamagirwo haria mbere tukerwo ati utuike uthome utuike engineer kana ndagitari kana pilot ki nie ngithomithia ri ndathia kirathi kia form 1 riu no menya twana twa form 1 twoka riu tiri maundu maingi ta wa is breaking kabe mera riu twanjie haria utwire ritwa riaku kuria umite na kirio ngienda gutuika wakora riu kirathi giako giakoragwo na tu engineer tu ndagitari tu pilot tu roya you know those the big five careers and I say this with a lot of respect magathi uguo akora ndagitari andu akinya aslap on reality a down grade riu agatuika riu agakwira riu akiuga kinye form 2 ri riu ni nurse niguo nona agathi uguo akinya form 3 ri ni murwaru ona murwaru is a patient akiuga kinye form 4 ri riu ni mochari atenda ena kore u and we are not saying that to minimize career ya mortuary attendance but we are simply saying that conditioning ya ito kuma hindi ria twari cukuru ri is that uthomaga ukandikwo. And you know, it is very dangerous to condition mwana at their formative years of something. Arafu undu ucio ucoke muime. And that is why taru aciari aingi nginya Nairobi no mathiururukaga ri ni mena to fasa ri ni ciana makorwo magethera wira ciana cie nyumba na wifi cigiskororo thimu. Children who have told themselves nyine ndathomire I am a graduate I got my first class I got my second class upper na niĩ ri I am entitled to getting a job. I'm entitled. Makagia na entitlement kiu makariganirwo atiriri ni hari handu hakinyaga ukarora bururi uri ohana ugetuma kaundu-ini karia karoneka and you do it and we do it with all your heart. Thank you. Toko tugicokereria anigetha tutindike ndereti ino na mbere na gwiciria ndereti ino ni uteithio munene muno kwi mundu uria we matu no rakigua to ndegwa no wangweta waiga atiriri mundu wothe wina kaundu angika ndari hindo angiaga undu egwika na mundu wothe wina kaundu angika ndari hingo angiaga mundu kumwe engage if you are good at what you do. Yes, thank you. Bishop Mwangi Sakai na Bishop Dr. J.J. Gitahi na kanitha wa Priesthood Fellowship Church ni maragwetera Mega Crusade Saturday ya mweri 9 Mei na Sunday ya mweri 10 Mei kuria Githurai 45 Railway Grounds kwambĩrĩria thaa 9 cia mĩaraho. Thimu itu ni I will restore the years. Ukoshemania na nguthi cia kĩgoco Solomon Mukubwa, Phyllis Budhia, Kelvin the Psalmist, Kamotene Praise Team na aini agegi. Nyogoka wandikite maundu mugwanja maria ukenda Ngai akuhingirie naryo iguru ni rikaria. Joel igiri muhari wa 25 nede mucokeria kiria mworeirwo nikio miaka iria mirumbe ya ngigi yarĩire mimera yanyu
koragande maudo ngiuga ndio kengai Muremi nionaga ati ni magetha moru mugunda-ini waku horera tumira fertilizer cia Agromaster na Nutrivant kuma ICL fertilizer iria ibacagirira na kwe mimera yaku irio hindi ria irabatara kumenya maingi megie Agromaster na Nutrivant kuma kwa ICL nitukihomuka na Mansaimo na Kata mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia aigithia na aki a manyumba ati miako yakitwo ithari marua ma waki kugerera the Physical and Land Use Planning Act 2019 ni mugaro na watho na ni magiriirwo kuhitukia mibango na micoro ya miako. Aigithia na aki ere mari na miako itari mihitukie ni mekumenyithio kuya kanya gaka gutora micoro na mibango ya miako kuri sub county plana niguo kuhitukirio mbere ya tariki 31 Mei. Agikorwo ni urabanga mwako mweru ni ukumenyithio uhitukirio mucoro na mbango wa miako niguo kumenyerera uigithia waku. Mibango na micoro ya nyumba cia guikara ikaraga thiko 7 na ya nyumba cia wira nicio commercial thiko 14 niguo kuhitukio. Ndukarihe mundu kiumbe marihi mothe ni kugerera njira cia county cia marihi. Miako itari mihitukie ni thirikari ni yakugia muigithia na no woero ikinya ria kiwatho no kinyo igoti-ini. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Wasoko faster guririkanagia guku ni gutonya kurora kiria gikuo kiu urakienda ki hau na ucoke ukigure na thogora uria we ukwiyamurira ihinya *420# ni *420#. Kameme Kayuka Muingi tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega mururi 92.3 FM Kameme Kayuka Muingi Kameme Kayuka Muingi. Asante sana ni mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi guko studio twina muthuri ugwitwo Ken na tuthiete na mbere twaritie maundu matiganite no agithio ni muthuri wetagwo Ngundi wa Karanja na arakiuga nderetio i sawa ngai amurathime thank you hada handu hetagwo Karen End kana Karinde Karen End kuu ni kundu kwega gutire manegene ma nduthi gutire Karinde ni kuo kuri Karinde ni kuri manegene ma nduthi no mega ni andu makorwo makihanga tira mahuthia he play a very key role ni wa waki wa bururi ni mundu etire hari ari yes ate utire hingo ngituika ati wakuro rimwe ona ngai ndombite maundu matuike mekuhanika o rimwe koguo what are your expectations waguo guikarira riu hau no aiga wi he ihinda na koguo uguitha guithie ki expectations ndikuwa mundu aguitha guithia expectations kwiragwo dreaming is free nie ne njiraga andu atiri it is good to expose yourself to muturire wa na hau uguo iguru taru nie ndandikitwo indio mbere ya nyandikitwo ri hiyo nderutirite kagumo ri ni ndathiaga supermarket na ngarora maundu ngarora indo ta fridge fridge yainguka miena yeri na ngeririria indo ta icio tondu kwiririria ri is free ndirikana nduka ndi mundarutaga wira wa kwariria macukuru riu thukuru ndahetwo wira na ngithie ndathie kuo ngiaria principal ni connect na thukuru ingi ngirihwo mbeca itekwirigireire na tondu wa ugi wakwa kana wagi wa ugi wakwa hindi yo ri ngingira nduka ya kugura thuti na ngira riu haha ri ni ngugura thuti tondu ici ni mbeca cioka na ndikwirigireire na ni ciakwa na ti kuiya ndaia na thuti ni yakwa ngingira nduka riu ni ndonire thuti yandikitwo 9,999 na ngiona tari mbeca nyingi no tondu ndakiri nacio ri ngiuga ni ngugura thuti iriku iyo na nie ngioya thuti na ndonire quality njega muno itagwo S160 na ngioya thuti no riu ndathie haria kuhurirwo ri muhindi ucio ni andorire agakirigwo ai we ni ukugura thuti ino na nie ngithie kimuriko na kanyamu karia kamurika kumbe ha mbere ri hari na tu itonete ari na tu itonete riu ni ndonire ndari ya 9,999 acha yari ya 29 na 999 ngiona riu haona ingihihinyo ici ndingiruta
ngore thuti Yes. ya mbeca ici ciothe at that particular time. Aha. Na nä ndokire ngä ra mwä å cio ngä mwä ra rä u rä akä njå ria gä kä hå rwo no nä amenyaga we nä andorire kä ndå KYC Mihuko yaku ndingĩkua mä rikuo guo kä ona ca ona mwenjere å rä a ndenjetwo na kä å guo rä nä maroraga makona nginya må cibi å rä a wä kä rä te ndå ngä twarana na thuti teo na kä ratå kä rä a wä kä rä te na andå arä a mekagä ra iratå cia gå twarana na thuti ta ici rä u nä andorire ahå ra gä ka kä ona reaction yakwa kä njå ria it's not within your budget ngä kä mwä ra maybe next time akä yes one day you will buy it. Yes. Na ngä roria yandä kä tå waimire kå rä u å tarä thuti aihä we no å gå re thigå kä rä ria kana nä wagä thire quality ngä thä kidogo nä ndakiugire atä rä rä angä korwo tiä no rä ngwä ciria nä harä a ndagä ire troma ngä amba ngä maka rä ona må rekeri å ndarekirie thuti rä ndacokire rä u gwä ciria maciria macio rä u å reciria bandae nä tondå rä u tene må ndå mahå ranaga na må ndå å gacoka rä u warä kia mbara rä å kona nga nä ngä må hå thire hana nona rä u må rekeri å ndarekirie cuti rä ona nä onire akä ona ngo å yå ndekwä harä ire but akä njä ra kä ndå kä ega må no akä njä ra one day you will buy this. Na mark suit yo yandikitwo Giorgio Armani. Na thuti cia Giorgio Armani they are good quality suits. Na tukiuge by the grace of God maundu maria mundu atahotaga hindi imwe he hindi kinyaga with the time utekunuha opportunity ria winayo na Ngai agakuhe maundu macio. So it is important one kwiriria ni wega gwi expose maundu ine manene ni njiraga andu ona ungihota guthie handu when you are relaxing instead ya guskororo thimuri thie handu wone ngari ira cirahituka kuona ngari nene na guciririria ri ti mehia na ni wega but now between kwiriria na hari o riri between this what you are desiring and where you are is a journey of hard work. It is very important umenya atiriri gutiri kindu giukaga o uguo many things will come through sweat tears and blood so ni wega mundu gwituma na gwituma wira-ini it is important mundu go appreciate ati ni kuruta wira na kio so in this process ya kumuldwo ri Ngai akoragwo agithondeka kindu togire ntukwaririo muthi gitagwo capacity ability yaku ya kuhandle maundu manene kuri maria wiru winamo thaici capacity yaku na tukihana ngerekano tukiuga atiriri mwaki wa thitima ri ukuagwo na cables na thiine wa bithikie kindu twetaga Ohm's law at the thinner the cable the higher the internal resistance na niguo ungi power ki appliance nene na gakebo gacekeri no guo riu geko melt tondu gatingihota gukua mwaki ucio so for you to be able to power maundu manene for you to be able to handle many or bigger things than where you are no wega o acknowledge ati no waginu kuongerera capacity yaku and ndenda go point maundu meri kana matatu ma capacity iria mundu agirio ni gwiciria uhoro wa kwandandura number 1 you've got to increase your personal capacity abilities yaku we mwene muonere waku wa maundu comprehension yaku ya maundu ni oi he mundu atwaragiria handu agitwira atiriri ati he mbeca cigwetagwo andu amwe magakua kigimbi naguo he mbeca cigwetagwo there are some people taru tungianjia kwaria uhoro wa bilioni imwe hahari there are people that is a casual conversation it's a normal conversation no he mundu korogwo wirite nie it is not only impossible but also impractical for me to ever handle that kind of money na kirekana ukiwaga atiriri ati as a man thinketh in his heart so is he so it is very very important mundu ko build capacity yake ya ku absorb na gwitikira kwa dandura meciria make go accommodate maundu manenanene. It is very very important. Personal capacity. Number 2, it is interpersonal capacities. He mundu turaragia nake anjuragia atiriri riu maundu maya mothe mwiraga andu ri ni wega na no wega nginya kuruta biacara tondu ni nyerete kwaria uhoro wa andu a biacara muno na riu anjuragia atiriri riu mundu ri because at the end of the day it boils down to capital. Fact ya ajiraga it boils down to capital which is money. Gimwera capital is not necessarily money. Capital ri can be in form of trust. Actually, andu aria maragio mathomithagio uhoro wa mbeca na kwambiriria a biacara na kiri maugaga build trust. Reke andu magwitikie na mamenye atiriri ati Saimo ri ndangirega na kindu giakwa. Me I do business. Na ninyonaga hena andu gukora mundu araruta trailer yake Tanzania akandehera agaita murigo without any coin na akoya ngari yake agathi. Why? They trust. Instead no kigwa mundu ucio ni akwira ati instead yanjige murigo uyu wakwa story ndukireke ndehe ku gwaku ona uhingurire space gwaku store. Why? Todo mundu ucio ni aramenya atiriri ndingiura na ciringi yake sasa gutire handu twandikanire handu but mundu ucio ni aramenya I trust this
person. Yes. Trust ni kindu kingituma andu makune indo ciao urute wira nacio witongie no sokyo masokerie when they trust you. So it's important to build that interpersonal capacities. It's very, very important. Wagatatu, it is to throw off fear. Capacity ya ku deal na guoya. Tondu guoya ni utumaga andu ingi muno matikanjie maundu. Taru nginya andu aria maikaraga mucii ukera mundu no utware maratathi maku handu fulani wone kana no wandikwo no uthie kundu kana wethane na mundu kundu ndakwirira ndethanaga na gatonye mathiko-ini. That is what I call ruthless focus. Ugakorwo atiriri, your ruthless focus is throwing off all the fear. Ukeheria guoya wothe no keira atiriri ni ndiramaka. I must get what I want. So kweheria guoya ucio ri ni kindu kia bata muno. No menya atiriri, taru ungibatara kuma haha guthie Mombatha thaici na ni kwina nduma. Ndurabatara ngari ira kumurikira kuma haha guthie Mombatha. Urabatara kuona o 100 meters ahead. Wakinya hau ri ikamurika ingi igana. Ugathie hau ikamurika ingi igana. By and by bathie kura guku Nairobi igathie ona ndume ikimurikaga okahora igathie kilomita 1 ikamurika handu hangi igathie hangi ikamurika hangi igathie hangi ikamurika hangi. You may not see the whole road for you to start, but it's a step of faith for you to throw off fear. Increase capacity yaku ya kudeal na guoya guoya uria wi thiini waku nigetha uhote kuunanga na wanjie undu ukimenyaga atiriri ati nigetha ukinye hanene you have to start somewhere. Na ndungiona Ngai ndakorwo akuhithuriithie bara yothe because he wants you to trust him. Niendaga umwitikie na kuutarona. So it is not possible ati no wone the whole road mbere ya wajitie. Riu no njire andu atiriri, it is important mundu ku build capacity ya ku deal na guoya wake. Yes. Koguo ena capacity icio ithatu. There is the personal, interpersonal, and the capacity to deal with fear. And capacity to deal with fear. Yes. Gwiciria hau ni muthoni. Maundu macio matatu ni ma muthoni. Macio ni make. Maitu hau ri nyanyita kaundu. Au macio mata interpersonal, personal and dealing with fear. Ugo ithe wa Bogonga ni maringirire kwa Illuminati. Kungihoteka aterera thitima cioroko itigagwire oni. Pe ore thutha atia ithe ti Sora aragorire. Sora ya 20,000 akahota kwigurira atia? Aca we. Eni aragorire gwa Soko Faster, aramigura ciringi 35. Maundu guku gwa Soko Faster magirite kwagira. No ugure solar, sofa set na gitanda, nduthi, smart TV, smartphone, kuka, shopping voucher, itagiria mai, ng'ombe ya gredi, car wash machine, woofer na indo ingi nyingi. Urahihinya *420#. Oringi hihinya *420#. Usagure kirio kwenda, gwikire thogora wa thi muno uri ungienda kugura. Undu wa mwanya ni ati kombini ni gatagati ga ciringi 20 nginya ciringi 99 tu. Ori ora bid maita maige no guorehe mweke wa gukorwo na the lowest unique bid. Indomie mautam. Indomie mautam. Indomie mautam. Indomie mautam. Indomie na kafeva sosi imeja kwa bumbu, sunda maji ongeza, weka kitu kwa jiko na kamali kwa sinia unatandaza. Mix unachanganya shike ladha daka tatu rada safi mautamu. Kuku beef super mojo mautamu. Kana nice na kaboro mautamu. Bei safi na unashiba mautamu. Indomie mautamu. Indomie mautamu. Indomie mautamu. Indomie mautamu. Indomie furahia mlo mtamu. Ni wiriragiria kugia na tiri maturo-ini ma Ngong. Tashat Investment marakurehera project njeru niyo Canaan Ngong Estate Phase 2 kundu kurigiceirio ni macukuru, thibitari ona biacara cia urimi. Kumenya maingi megie Tashat Investment nitukerahuka na gatonyo wa Mbugua na Coconut mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Nawe murimi ukwenda kuongerera urimi waku, nguririkanie gwakinya ni fertilizer, cagura fertilizer ya Agromaster na Nutrivant kuma ICA Everisa. Ikira Agromaster mimera-ini yaku rita o rimwe na uvacire mimera yaku kimera kiri giothe. Nayo Nutrivant ikoragwo na Foliar Boost iria itumaga mimera yaku itirie mogaruruku ma riera tario ihio na ba. Agromaster na Nutrivant ni gucikora thiini wa Agrovet iria gukuhiririe
gothe bururi-ini ta Grebe Enterprises, Mazao na Afya, Naivasha Farmers, Shaba Farm Inputs kuria Moro, Nehema Agrovet kuria Javine, New Downtown kuria mwena wa Mwea. Ndohoro makiria ariria Kimani kugerera 0724 798 405, kana Ndung'u kugerera 0791 225 565. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ngwĩciria rĩu no tũrĩigua ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ndereti ĩno tũthiĩte nayo na mbere. Tũraria ũhoro wa capacity. Yes. No rĩu no kiugo kĩu no kĩritũhĩre mũno mũndũ ũtaramenya wega tondũ nĩwaria ũhoro wa personal interpersonal na capacity to deal with fear. No kiugo kĩu hihi no wega twandandũre okorwo nĩ ta the way to deal with fear. It is in regards to what? Yes. Andũ aingĩ rĩ, either thĩinĩ wa biacara kana mũtũrĩre, yes, kana level yothe, tondũ tugire atĩrĩrĩ tũkĩanjĩrĩria. Capacity rĩ nĩ ũhoti waku wa kũhota kũdeal na level ĩngĩ. Yes. Wandandũku waku wa kũhota kũramata level ĩngĩ. And kwĩragwo tũgĩthoma nĩtweragwo there is always room for improvement. True. So we are talking of kuma mũndũ wĩ harĩa thĩ to the next level. Kuma mũndũ wĩ cukuru to the next level of their performance. Kuma mũndũ wĩ wĩra-inĩ where they are to the next level of their capacity ya kũnyita kana kũhota kũramata level ĩngĩ. So when we talk about capacity ya kana ũhoti wa kũhota kũramata level ĩngĩ. Yes. Every new level comes with a new devil. True. That hĩndĩ ciothe ũgĩthiĩ level ĩngĩ nĩ kũrĩ guoya, the fear of unknown. Tondũ hau nĩ handũ ũtarĩ wakinya rĩngĩ. Very true. Tarĩu for example ũngĩhikania mũndũ ũtarĩ wakorwo na mũtumia nyũmba not a widow or something. So yes. Nĩ akoragwo na jitters, how will it be? Gũgũkorwo kũhana atĩa? Ona Kamarũ nĩ ainire atĩ nyina hikarĩire arorete kĩrĩa mĩitĩrĩro. You know, there is always a fear of the unknown. True. Even when you are growing, there is always a fear of the unknown. Ona ũngĩrora mabillionaire marĩa mainvestaga mbeca. And that is why people, because of that fear, hena andũ maroraga rĩu makona atĩrĩrĩ, nĩgetha in case of anything, gũtikagĩa ũndũ rĩ, tũthiĩ kwa wakiri twandĩkanĩre. Angĩ nao rĩ magaciki solace na maũndũ ta insurance. Such in the event things turn south, I have a safety net here. Atĩ hena insurance haha. Onawe rĩ, ũgĩthiĩ na ngari yaku bara, ũkoragwo insuĩte ngari. Tondũ harĩ okaguoya, tondũ ũkiuma haha ũinũke kwanyu rĩ, rĩrĩ wainũka kwanyu rĩngĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ after the show. So it is your first trip tonight to your home. So there is always that fear, and that is why omitigetaga riu fear cita icio. And of course riu agikorwo ni undu wikaga kahinda kaingĩ, it is the fear goes off as you do something. Riu turauga haha mundu akianjia ri he guoya ukoragwo ho, na niguo turauga mundu agĩrĩirwo ni ku overcome guoya ucio. And the best way to overcome fear is doing what you fear. Yes. Njĩra ya raithi muno ya kunanga guoya ri nĩ gwĩka ũrĩa ũreka. Tondũ hena andũ njiguaga makĩhũthĩra fear as a false evidence appearing real. There's an acrostic name for false evidence appearing real. Tarĩu ithuĩ nĩ twathiaga gwitũ gwĩciria nĩ kwagĩrĩire rĩu thitima mũno ũtheri na gũkũ njiguaga mũthoni magĩta rũgongo. Na tene nĩ gwakoragwo na nduma ũngĩekĩrire cuba no gakunĩka. Yes. Nduma nyitanu biũ njiguaga gũtuĩka hetaga ngecũ mũriũ. Sometimes no aumaga, and because of the imaginations wĩ nacio thĩinĩ wa akiri ciaku rĩ, ũkauma riko. Tene nyũmba cia ta gwitũ gwakoragwo na nyũmba nene na riko. Na nĩ weragwo rĩu ũthiĩ woe maĩ harĩa nja. Ũkaigua guoya mũno, na nona rĩu wauma tawa-inĩ. So maitho maku nĩ mekũmenyerete ũtheri. Rĩu wauma nduma-inĩ ukauma wina guoya mwingi muno, ukona gituma kĩyũmbĩte ta kĩmũndũ kĩna njũgũma. There is actually nobody who is there, but there is a image in your mind kireyũmba in the
full reality. Yes. So maundu maingi twitigagira ri, they are actually mental, mental formations. Yes. Ni maundu makorwo thini wa meciria. Yes, illusions. Ni maundu makorwo thini wa meciria, but in reality matikoragwo kuo. Actually there is somebody, I don't know whether this was a scientific research, but somebody said that up to 90% of the things we fear, they actually don't come to be. Yeah. Up to maundu kenda hari 10 maria witigagira ri matigakinyanira, matigoka uguo witigagira uguo wiciragia. So the surest way of beating fear is doing that which you fear. So uguo ni gugira mundu na no wega mundu kugeria kaundu, just try something na mundu ndagetue githayo ya guikara hamwe ategwika undu ati now crippled by fear. The fourth and the last form of capacity ngwenda atwariririe hwaini wa muthiri, it is the moral capacity. Ko understand atiriri ati you have a moral responsibility to generation behind you. Na actually hano nyende kuhilo kameme muno uria mukoretwo mukioya andu anini ta sijiguaga na muthoni and you nurture them into this career. Ukama exposera uguru turaria at this is a journey. Wanyona haha ri nigetha njikare behind this microphone for the 4 hours hetwo ni ngai ngorwo ngiariria muthikiriria ri. It is a journey for me to qualify to be here. It is a journey that has taken decades. Amwanyu ni rugendo twanjirie kumuigua nginya station ingi as you were moving on and moving on and moving on. Na ciana ici mugacionia atiriri ati ni rugendo, and when you are patient with life good things come your way. Ukamenya you have the moral responsibility ya gwika uguo. Ninyona kaingi muno gugituika some people makienda kuga mundu arere mwana wake gutiri mundu wina responsibility ya kurera uri ongi mwana, but let me tell you deep inside yourself ni ukoragwo ukimenya ati macio ni maheni, that there is somebody we warorire we munini he mundu waroraga iguru koiga mama when I grow up no nyende kuhana mata mundu uriku nawe umenye muturire ni gutiganagirwo he mundu nake ukuroraga ona ndumoi ekahika na kuu kwanyu na gatikui gakuiguaga haha gakaigua ma ni ndiri ngakura no nyende kumemerekia tasaimo mena kata. Very, very important. Let me give you a real life example. Very fast. Gwituri nigetha tutirie. Gwituri ni kuri muthuri umwe wari na mbeca muno na ni ari mbeca fiu itonga iria ngukwira cia magigi njigua cigitwo cia magigi. Besa few. And I used to admire this guy for 3 things. 1, daikaraga mucie. Aikaraga kundu kunene. Actually aikaraga na ikuru. 2, ni atwaraga ngari ya Mercedes. Na hindi yo ngari cia Mercedes atwaragwo ni ya Moi na kamutho na dotachi oguo. Wa gatatu ri ni ari muheani wa muno wa indo ciake kanitha-ini. Hindi mwe okire agikora tugiginyanite tukakihera fiu tukendia thoko fiu kanitha-ini, kanitha gakinya Rinto. Akiuga riu kanitha gaka hau akinya ri mutikenogie ringi ni nguoerera. Akioya kanitha akirikia na akihura nginya rangi na akirehe ite cia mahogani. So I really admired this man. Na ni thiini wakwa ndeiraga atiriri, 1, ningenda guikara kunene na mucie. 2, no nyende gutwarithia ngari ya Mercedes. 3, no nyende ukaheanaga indo ciakwa itekuigua ruo. 2023 ri tukiorganize forum ya andu a biashara gwitu kanitha-ini kuria Nyeri. We called this guy to give us a keynote address. That is the first time I ever met with this guy. Na ni mundu ndatuire ndiani mayaga from the time I was a small child. Ona ndajo ina ndiarekire amenye ndamwirire hau uguo king'ang'a-ini. Na akimaka muno, and to him he was surprised that he mwana atoi wakurire agituika mundu mugima na kihingia iroto ciake tondu wa kumwemulate. That is what I'm calling moral capacity. Ability to inspire the generation which is behind you. No menye uri oreka, if you fail you are not failing alone. Hetu mundu tungi muno tukorete na guku thutha ati tungigua Simon wa tufa ona tuirato ciako cigutuika shattered. So it is important that as we move on in life na nigetha mundu ndaka give up na hari ari ukorwo kimenya ati he kahuni kana kuu kwanyu kairitu kana kuu kwanyu gatura karoraga gakurorete gakiuga when I grow up I would want to be like this guy. Thank you. Yes. Asante sana. Tutingongerera undu ungi iguru wa hau reke twambe tunyite o macio nwega na nitwakena. Undu wa muico ni njuge ngai ya kwende na ngai ende muthikiriria witu wa kameme na maundu maya turaria haha maingire ngoro-ini na matuike ma kumuteithia, na o ta uria njugaga ngai agutongorie kuria wega wake na uthingu wake wingiheire na atongorie maguru maku kuria mbeca cingiheire. Asante. Yes. Tafari njega. Amen. No tukumwega. Thank you muno. Thank you.